Yes. Nĩguo. Thank you. Karibu sana. Thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis, tũgeithie. Thank you mũno, tũrakena nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ gwa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ. Ngeithie eroreri itũ othe kũrĩa maratuona. Niĩ njĩtagwo Dennis Kinyua, ndutaga na Mazao na Afya Sacco. Rĩu nĩ ithuĩ wĩra ũrĩa mũnene mũno tũkĩrutaga nĩ ũhoro wa gũteithia mũrĩmi ũhoro-inĩ wa akĩbatarania mbeca cia kũrĩma, agagĩũka kũrĩ ithuĩ. Oka kũrĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ tũgakĩmenya ũrĩa tũngĩkĩhota kũmũteithia akahota kwĩgwatĩra okorwo nĩ ngombo, ngombo ĩtarĩ na njoberera nene. So na kĩthũngũ tugaga tũrabeana what we call affordable credit. Na to ũguo, tũgagĩcoka tũgakĩthondeka marũni maringanĩte na kĩrĩa mũrĩmi ararĩma. Yeah. Okay, right, karibuni sana, nigetha tukorwo tugĩtithia nĩ hihi background yaku ikoretwo hana atĩa ku interact na arĩmi. How many years has it been, na experience yaku ya ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Kenya? Reke njuge ndĩna makĩria ma mĩaka 8 ma kũ-interact na arĩmi. Ngoretwo ngĩrutithania na arĩmi wĩra, arĩmi anini, arĩmi anene, ngakorwo ngĩona mathĩna marĩa arĩmi makoretwo makĩgerera. Na reke njuge ũrĩmi, ũngĩkorwo nĩ ũreciria kũrĩma ũrĩmi, nĩ ũrabatara mathabu, na nĩ mathabu real, mathabu mama. Mama. Mathabu mama kuga nĩ ngũhanda kahũa, no mwaka ũkahande, ũkoneke mũgũnda, ũkagethe na ũgatware thothaitĩ. Wonete. Wonete ũtananjĩrĩria, wambe okorwo nĩ ũguo hakiri-inĩ ciaku. Ũikare thĩ na karamu na karatathi. Ũikare thĩ na karamu na karatathi. Gĩtũmi nĩ atĩ warega gwĩka mathabu, sana sana ũrĩmi nĩ ũkoretwo wĩ tricky mũno. Gĩtũmi nĩ atĩ qualification ĩrĩa nene wĩ ta mũrĩmi ũbatiĩ nĩ kũrora nĩ passion. Nĩwona wĩna passion? Angĩkorwo ndũrĩ na passion ya maybe crop kana mũmera ũrĩa ũrenda kũrĩma, tigana naguo. Ĩyo nĩyo qualification ya mbere. Passion no nginya ĩkorwo ĩho. Passion no mũhaka ĩkorwo ĩho. Ĩĩ. Okay, experience yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa ya arĩmi? O toguo twerwo nĩ bwana Julius, ũndũ wa mbere no nginya ũgĩkorwo na passion. No ona tukiugaga ũhoro wa passion, kuna ũndũ ũngĩ rĩu naguo ũrĩa ũgĩkoretwo kuo, tondũ mũrĩmi no akorwo ena passion ya kũrĩma na ũkorwo na mũgũnda, no rĩngĩ ũgagĩkorwo ndũna mbeca. Rĩu ndũkĩona ona una passion na una mũgũnda, mbeca ũgĩcoke wage, nĩ kuga mũrĩmi ũcio ndebota kũthi mũgũnda-inĩ. Na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa ndĩngĩkiuga nĩ atĩ nĩgetha ũhote kũrĩma ũrĩmi wa kĩrĩu na ũrĩmi ũngĩgũteithia, nĩ barabatarania ũtaaramu kana ũkorwo hakuhĩ mũno na ataaramu ma ũrĩmi. You really need that agronomic support. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa ataaramu, nĩ ta andũ arĩkũ me ataaramu arĩkũ me ũrĩmi-inĩ? Ataaramu ma ũrĩmi nĩ aingĩ, tondũ gũkĩrĩ andũ mathiĩte makathomera kina Julius na andũ angĩ aingĩ ta arĩa tũkoragwo nao kũrĩa Mazao. Julius, background yaku nĩ wathomire ũrĩmi? Ĩĩ, niĩ ndĩna degree ya agriculture. Oh wow. Ĩĩ. Okay. Yeah, rĩu ataaramu aya nĩ wega gũkĩmĩiga hakuhĩ, nĩgetha mũgakĩgĩa mũtaratara. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Mazao na Afya Sacco, ũrĩa twĩkaga, mũrĩmi angĩũka kũgĩra rũni rwa kũrĩma, tuge maybe nĩ ararĩmaga eka 1 na nĩ ũrenda kũgĩa expansion, ona mbere ya tũkũbete mbeca icio, twambaga tũgakũbe kĩndũ twĩtaga agronomic support, tũgakũbe mũtaaramu wa ũrĩmi, mũkathiĩ nake, mũkathiĩ mũkarora maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere tugaga no nginya tũrore viability ya project ĩyo ũrakĩenda gwĩka. Viable kana nĩra make sense. Ĩ, tondũ rĩu wakĩbota gũkiuga nĩ ũrenda gũkĩrĩma nyanya, na kũrĩa ũrenda kũrĩma nyanya rĩngĩ tĩri ũrakiuga no mathiga, ndũkona ĩtiumĩra wega. Koguo rĩu mũtaaramu nĩ egũgĩũka nĩgetha akĩrore ũndũ ũcio. Kana rĩngĩ ũgĩkorwo nĩ ũrakĩenda kũrĩma no ndũna access nginya ya maĩ, rĩu ndũgũkĩona ũrĩmi ũcio ũtingĩrete kĩndũ. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũtũmaga mũtaaramu eke. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũrora kĩndũ twĩtaga market projection, tondũ rĩu thĩna ũrĩa ũngĩ naguo mũrĩmi agĩkoretwo naguo, toguo twerwo, nĩ ũngĩingĩra mũgũnda ũrĩme o ũguo ũtarorete biũ nginya kũrĩa ũgagĩtwara maketha maku, wahota gũgagĩkorwo na thĩna. No ũrĩme wega na thoko yage, thoko yakĩaga mbeca Ũcoke ũhĩe. Mbeca ndũkuona, ndũnona. Then number three, ũrĩa ũngĩ twĩkaga, the agronomist nĩ atũteithagĩrĩria kũrora what we call the capital requirement. Koguo okorwo rĩngĩ nĩ mwakĩthiĩ nake akwĩra nĩ ũrenda kũrĩma nyanya, na nyanya ĩno ũrenda kũrĩma eka 1, mũgagĩikara thĩ mũgeka mathabu, nĩgetha wona mwagĩka mathabu mũkamenya mũmera ũcio kuma mũthenya ũrĩa ũkũbandwo nginya barĩa ũgakinya wa kũthiĩra thoko nĩgetha ũkũbe mbeca ĩ. Ũkũbũthĩra mbia ta cigana? Tondũ rĩu naguo challenge ĩrĩa ĩngĩ ĩkoragwo bo nĩ atĩ kũngĩkorwo mũmera ũcio ũrabatarania ngiri ta 100 nĩketha ũmere, nĩketha ũgakinya ibinda rĩa kũthi thoko, ũcoke ũke tũkũbe 40, ũrĩhũmĩra gatagatĩ. Na nĩ ĩbace rĩu project ĩbace. Na rĩu ndũkuona project ĩkĩthũke. Rĩu yathũka ũgagĩkora mũrĩmi ũcio okorwo nĩ vandũ arateng'erete akathiĩ akoya ngombo nĩ aremwo nĩ kũrĩba. Yeah. Alright. Hakinya nĩ agweta ũhoro wa access ya mbeca na capital na ũkoretwo wĩ kuo 8 years. Arĩmi nĩ marahota gũkinyĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire, especially mũrĩmi mũnini? Arĩmi, o ta ũguo Dennis auga, accessibility ĩkuo ya mbeca icio. No rĩu thĩna nĩ atĩ projection ya nona project nĩ tuge nĩ mathabu, nĩ ta kũrĩma nyanya. Thaa ici kũrĩma nyanya ĩka ĩmwe nĩ gatagatĩ ka ciringi 200,000 nginya ciringi 300,000. No twambe tũrĩme nini ya ĩka. Ĩyo nĩ ĩka ĩmwe. No nginya twanjie na ĩka ke twambie. Ona reke tuge kanuthu. Kanu ĩ kanuthu ĩ. Ona gakuota. Ĩ kanene. Reke tuge gakuota. Kana o ũrĩa ũrarĩma nyingĩ noguo noguo mbeca igũcoka nyingĩ. No aca, noguo ũraenjoy kĩndũ gĩtagwo economic of scale. Oh, okay. Ĩĩ, Aha, o ũrĩa ũrarĩma kanini noguo kena nditi. Thaa ici kũrĩma gakuota nĩ gatagatĩ ka ciringi 70,000 nginya 90,000. Ũgakora nĩ Total project yothe. Gakuota ka nyanya. Quarter. Ĩĩ. Nĩ kĩndũ ciringi 70,000 nginya 90,000. Kũ depend maĩ ũragucia Maĩ, kuma kũ rĩba. Ĩĩ, no nginya ũrĩhane. Nĩ kũrĩ andũ matiganire na betũrũ, thaa ici marahũthĩra Solar. ngasi. Aca. Ah. Maroya nduthi ya maĩ, makoya kamũtũngi ka ngasi, na akona nĩ karasave kĩndũ. No rĩu thĩna ũrĩa mũrĩmi akoragwo naguo, thĩna ũrĩa nyonete, challenge ĩrĩa nyonete na mũrĩmi, nĩ atĩ aranyita ciringi 10,000 kana 20,000, akauga nĩ ngũthi kũrĩma. Athiĩ kũrĩma, ambĩrĩria kũrĩma, agakinya handũ akahũmĩra gatagatĩ. No athiĩ kwĩ Dennis, athiĩ kũgĩra Kũgĩra mbia. rũni. No Dennis andũma mũgũnda ndĩmwĩre, "Hey, hau hatirĩ na mwĩhoko." Gĩtũmi nĩ atĩ kũhĩa thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ real. No ũngĩkorwo wĩkĩte mathabu maku wega, ũcoke ũtwarane na ataaramu ta ithuĩ, nĩ ngũhota gũkũ advise na ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ matiga kũhanda nyanya, tiga kũhanda kĩna, kũringana na ũrĩa nguona ũcio mũgũnda ũhana. No accessibility ya mbia ĩkuo. No rĩu thĩna marĩhi nĩmo thĩna. Mũrĩmi nĩ akuire mbia. O koguo rĩu aya makaumia. Nĩ Rĩu mũrĩmi aya rĩu aya nĩ aremirwo nĩ makaumia. kũrĩha. Nĩ aremirwo nĩ kũrĩha. Rĩu magaikio, nĩ maikagio kĩrĩa. Ũgakora mũrĩmi nĩ atahirwo. Oh yeah. Ĩĩ. Okay. Hakinya nĩ nĩ kũrĩ na gĩthomo ta rĩu thuga riuga nĩ ũgũtũma ta mũndũ ũgwĩtwo Julius athiĩ arore project ũrĩa ĩhana. Nĩ kũrĩ gĩthomo kĩa mbeca kĩrĩa kĩheanagwo mũrĩmi angĩkora nĩ atuĩka stuck? Nĩ twĩkaga ũguo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka mũno kũrĩ arĩmi, kũgeria kũmathomithia ũhoro wa kũiga record. Tondũ rĩu ũgĩkoraga mũndũ nĩ athire mũgũnda na athiĩ kũrĩma, no mũndũ ũcio ona ndamenyaga ahũthĩrire mbeca cigana. Na nĩguo tũkwaragia ũhoro wa ROI, that is return on On investment. Investment, yes. Rĩu ũngĩkorwo ndũna data na ndũna record ya kuonania kĩrĩa ũhũthĩrĩte, rĩu ona mũthenya ũrĩa ũkathiĩ thoko ndũkamenya kana nĩguo wacinire kana nĩguo kĩndũ wakĩthũkũmire. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩgĩa na kĩndũ twĩtaga kũthomithia arĩmi ũhoro wa financial literacy, ũrĩa mũrĩmi ũcio angĩhota kũiga rekondi ciake wega, nĩgetha ũrĩmi ũcio wake akiuga nĩ gũthiĩ thoko agĩkorwo nĩ arona nĩ ndũĩ akĩhota kũthũkũma. Rĩu angĩkorwo nĩ arakĩonire bainda, ndũkona nĩ ekũhota gwĩkĩra kĩo, na angĩkorwo nĩ aragũire, I mean, arathondeka hathara, nĩ ekũhota kũrora one nĩ va bangĩkorwo thĩna ũrokĩire. Koguo thengio ya kũbeana ngombo bado nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo financial literacy, na to ũkĩbeana that agronomic support, tondũ no ũkĩmĩbeane na mũrĩmi akĩgĩa, I mean, arĩma rĩngĩ ona mũico wa kũthiĩ thoko akĩage kũmenya kana gwĩ kĩndũ arathondekire. Yeah. So we emphasize that mũrĩmi no egeie kĩndũ twĩtaga record. Na rĩu ta rĩu tondũ tuma na ũrĩa uma haha mbere nĩ mũhũri wa biacara, nĩ akugaga he handũ ũkinya wabatara accountant. Mũrĩmi he handũ akinya abatara mũndũ wa mathabu rĩu proper? Reke tuge ũrĩmi mũnene nĩ ũgũgĩkinya vandũ Ũmwe, wone wone nĩ ũrabatarania, no ngĩgĩciria tũkĩaragia ũhoro wa mũrĩmi mũnini. Yes. Rĩu mũrĩmi mũnini nĩ mũndũ wĩna ĩka ta cigana? Reke tuge nĩ mũndũ ũrarĩma gatagatĩ ka kuota nginya kĩndũ ĩka 2, ĩka 3. Okay, that's Ũcio nĩ mũrĩmi. doable. Okay. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu nĩguo tũkuga gwakinya kwa mũrĩmi mũnini, ngeciria ũhoro wa kũiga rekondi ti ũndũ mũnene, tondũ ithuĩ ta financial institution no kũthiĩ tũgakĩmetha, tũkamacokanĩrĩria, tũgakĩmĩthomithia, tũgakĩmera wona wagũra mbegũ nĩ wega ũgakĩrekondi ũragũrire mbegũ ya mbeca cigana ũna, wathiĩ wagũra fertilizer nĩ wega ũgakĩandĩka fertilizer yaku ũragũrire ya mbeca cigana ũna, okorwo nĩ cost of labor rĩngĩ nĩ ũrakĩandĩkanire, nĩ wega ũgagĩkorwo na rekondi ĩyo ĩrĩa ĩngĩonania ũhoro ũcio, tondũ rĩu naguo ona twakĩra mũrĩmi mũnini nake ũkĩige accountant, it will be an extra cost bado, na rĩngĩ ndakĩrĩ arahota gwĩkinyĩra mũno. Koguo I think tondũ ti ũndũ mũritũ, no ũndũ it's just a matter of kũmenya nĩ ndũ Gwĩbanga. nĩ ndũ wahũthĩra. Gwĩbanga. Okay. Nĩ kũmenya nĩ ndũ wahũthĩra na wathiĩ thoko nĩ ndũ wona. Yeah. Okay. Na ndigo mũrĩmi nĩ arĩhaga? Ĩĩ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩrĩha i? Mũrĩmi nĩ tuge ta rĩu nĩ mũrĩmi wa gakuota, o mũthenya abatiĩ nĩ gwĩtarĩra mũcara wake, nĩ abatiĩ gwĩtarĩra mũcara Na rĩu nĩ wake. kũrĩ ta rĩu standard. I usually wonder how do merĩhaga atĩa? Nĩ anini mũno merĩhaga, macicokagia oro kũu O thĩinĩ. kũu thĩiniĩ. Na kana hihi agĩka maũndũ o ma mũciĩ. O maũndũ ma mũciĩ. Nĩkĩo ũraigua Dennis akiuga rekondi nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa ũrĩmi. Record keeping. Ĩ, record keeping. Ũgũrire pump. Nĩ ũgũrire pump, Nĩ ũrĩhirie andũ. Nĩ ũrĩhirie andũ, nĩ ĩthũkire, nĩ ĩkirie atĩa. Nĩ wega. Thitima. Thitima, maũndũ nĩ maingĩ. Maĩ. Maĩ. Maũndũ mothe he bata mũno. Ĩ, he bata. Record nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa ũrĩmi. Tondũ ũtarĩ na record ndũngĩhota gũ succeed thĩinĩ wa ũrĩmi. Gĩtũmi nĩ atĩ nĩ tuge ta rĩu ũrarĩmĩte nuthu ya nyanya. Wona 100,000 kana 150,000. Handũ ha kwamba kweheria baida yaku ĩ, ũkaicokia kũu thĩinĩ. Rĩu ũrarĩ na kanuthu ũgathiĩ kwĩ ĩka ĩmwe. No ona andũ namba gwĩcokeria ngatho. Ndũnamba gwĩcokeria ngatho. Ndũnamba gwĩcokeria. Na nĩ kaba nĩ ũndũ wa kwĩmotivate. Nĩ ũndũ wa kwĩmotivate. Ĩĩ, kaba kũhũra ngorobathi rĩmwe. Rĩmwe nĩ wega rĩmwe kũhũra ngorobathi. Gĩtũmi nĩ atĩ wĩ ta mũrĩmi nĩ ũbatiĩ kuona maumĩrĩra kana nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩrĩha na ũgakenerera wĩra ũrĩa ũraruta. Ĩĩ. Yeah. Tukienda kũrĩ issue ya thoko rĩ, na nĩguo kwĩna challenge mũno thoko, either lack of thoko kana gwakorwo kwĩna andũ aingĩ mũno haha gatagatĩ-inĩ. Metagwo middleman, mũndũ ũra control thoko. Broker. Ina bas akoragwo kũndũ guothe. Hihi nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha gwatigĩra atĩ mũrĩmi mbeca ciake igatiga kũrĩra kũndũ ũrĩa hihi hena andũ aingĩ, channel ndaya, noguo mbeca irathiĩ ikunderete? Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ mũrĩmi ahote kũmenya atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tuge gatagatĩ ka mũrĩmi na gatagatĩ wa thoko, haha gatagatĩ hena middleman. Na middleman kana broker nĩwe menyaga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩkuo nyanya ĩna bei njega. Koguo nĩ makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo market information. Mena gĩtagwo atĩa, mena mena menyaga thoko ĩikaire. Nĩ maramenya. Ta rĩu nĩwona ta rĩu nyanya ĩngĩgwa hwainĩ ta wa ũmũthĩ, rũciũ gĩkinya kĩroko, rũciũ gũgĩkinya kĩroko, information ĩgakorwo ĩspreadĩte wega. Nĩ mũrĩmi nĩwona ko mũrĩmi no ahote kwendia. Ta rĩu reke tuge tũheane mũhano wa Kĩrĩnyaga. Ta rĩu Kĩrĩnyaga, mũrĩmi no ahote gũtua nyanya yake na amĩtware either thoko ya Makutano, thoko ya Kagio, thoko ya Kutus. Koguo hau nĩwona nĩ ahota ku avoid broker. Ĩĩ, nĩma. Nĩ ekũhota kũruta nyanya yake mũgũnda tondũ kwĩna mĩthenya mĩingĩ mũno ya thoko. Thoko icio ciothe kwĩna thoko ya nyanya, gũkĩra rĩrĩa mũrĩmi arenderia nyanya yake mũgũnda. O mũgũnda. Rĩu nĩaka nĩagĩrĩrwo nyanya yake mũgũnda, koguo nona rĩu ndegũkorwo na nĩ atĩa thoko ĩhana ya nyanya. No hĩndĩ ĩrĩa ahota kũrehe nyanya yake thoko, matũngana na arĩa angĩ, nĩ mekũigua nyanya rũciũ no ĩhaice. Ĩni wega mũrĩmi nĩ ahote gũtwara nyanya yake thoko direct kũrĩ kwenderia mũgũnda. Atarĩ na haha gatagatĩ. Atarĩ na haha gatagatĩ. Gĩtũmi rĩngĩ na rĩngĩ broker no menye no mũhaka ndangĩruta wĩra wa tũhũ, no mũhaka arĩe kĩrĩa ekũrũma. Nairobi twagĩũkire gwetha thĩ ĩno. Ĩĩ, twokire no mũrĩmi nĩ ũrakora nĩ araumia mũno. Mũno mũno. Nĩwe the original product, nĩwe ũrakũria nyanya, no ũgakora ũrĩa ũrendia ena riri gũkĩra mũrĩmi. Rĩu ona maranjiguaga anga gĩtũngũrũ anga gĩakũ anga kĩrendio gũkũ akĩkĩenda raithi, what happens? Nĩ kwaga market information. No angĩhota kũ, ta rĩu nĩ nyonaga arĩmi amwe makanyitana. Nĩ tuge nĩ arĩmi ta atano mauga tũgatua nyanya itũ mũthenya ta wa Thursday, na makarehe gũkũ marigiti ya gũkũ makanyitanĩra. Na makanyitanĩra. No ũkaigua ũgĩkorwo nyanya nĩ tuge maragũragĩrwo mũgũnda na ciringi 2000, mahota gũka thoko nĩ mekũmĩendia gatagatĩ ga ciringi 2800 na 3000. Ona mageria kũruta mathabu mao ma transport na kĩ na kĩ na kĩ, ũkona nĩ me igũrũ gũkĩra ũrĩa mangĩgũrĩirwo mũgũnda. Okay. Na nĩ njũĩ nĩ interactaga na andũ a mĩthemba yothe magĩũka, of course, gwetha, gwĩtagwo atĩa, gwetha motungata ma mbia. Tũtariĩ atĩa in terms of age, gender, arĩmi mahana atĩa, mathombocanĩte atĩa? Reke tuge nĩ ũgũkora bado andũ arĩa mena mĩaka ya gatagatĩ-inĩ thaa ici nĩmo maingĩ arĩa mokaga kũgĩra those loan facilities. Okay. Mĩaka gatagatĩ rĩu nĩ 30, 40? Reke tuge mĩaka ya between 30 to 50 hapo. 50. Nĩ ũgũkora nĩmo maingĩ maragĩũka kũgĩra those facilities. No rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũrĩmi ũthiĩte ũcenjetie, na nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo na information, na nĩ tũrona ona youths nĩ metĩkĩrĩte kũingĩrĩra ũhoro ũcio. Koguo bado nĩ tũrona kũrona namba ya mbeũ njĩthĩ ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga arĩa maragĩũka kũgĩra mbeca na nĩgetha makĩhote kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro wa ũrĩmi. Koguo no njuge mbere-inĩ ndĩreciria kĩrĩa gĩatũmaga ũrĩmi youth yũrĩre nĩ ũndũ wa kĩonekaga taguo ũrĩmi ũrutagwo nĩ andũ arĩa mate mathomo. But these days Rĩu ũraigua haha hena mũndũ wĩna ndigiri ya ngirigaca-rĩ. No rĩu thikũ ici andũ arĩa graduate ona nĩmo tũrakora macokire mũgũnda, tondũ nacio mbeca ciacokire mũgũnda. Tondũ toguo twerwo nĩ Julius, tũngĩaga kũrĩma gũtĩ bũrũri, tondũ to nginya tũrĩkĩrĩa. Koguo rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ no nginya tũrĩkĩrĩa, rĩu mbeca icokete mwena-inĩ wa mũgũnda-inĩ. All what you need kana ũrĩa ũrabatarania gwĩka nĩ ũrĩme, ndũkarĩme na mũrĩmĩre ũrĩa twagĩkorire ũkĩrĩmwo tene just for survival. Rĩu ũrĩme ĩ biathara, na nĩguo tũgũkiuga biathara yothe nĩ ĩkĩendaga o mathabu. Rĩu tũgakĩona bado mbeũ njĩthĩ nĩ yũkĩte ĩkaingĩrĩra ũhoro ũcio na magakĩhota gũkorwo nĩ marahota kũnyita maũndũ acio nĩ ihenya, nĩ ũndũ namo nĩ marona kuna kĩndũ. Koguo ngĩkũnyitĩra kĩndũ kĩrĩa mũrĩmi e with angĩhota gũ control nĩ mathabu make. Nĩ mathabu make. Mau mangĩtigana namo. Macio ma ta rĩu ona reke tuge atĩrĩrĩ, kũringana na tekinoronjĩ ĩrĩa yũkĩte ĩ, ta rĩu ũngĩrora ndawa iria itũmagĩrwo mũgũnda ĩ, ta rĩu niĩ ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rainbow, ndĩ mwendia wa ndawa. Nĩ ũkũhota kũmenya kwĩra mũrĩmi atĩrĩrĩ, hũthĩra ndawa ĩno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩna, nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Na ĩgakorwo nĩ ũrahota ũikarĩte ũguo, nĩ ũkũhota gũbangĩra mũrĩmi spray program ya kĩndũ mweri mũgima. No na wĩ ta mũtaaramu wa ũrĩmi nĩ ũkũhota kũmũgeria harĩa atekũigua ruo. Na reke ngũrie, no gweta ndawa. Rĩrĩa twarĩmaga organically tene rĩ, nĩ twahũraga kĩrĩa ndawa kana no indo no gũkũra ciakũraga? Kana rĩu mahinda nĩ macenjetie? Rĩu thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ tĩri nĩ wanogire. Nĩ tumeutilize sana. Rĩu tĩri Si imetoka kama hii hiki. Rĩu tĩri ti ta ũrĩa tene wathiaga ũkahanda kĩwaru gĩgekũria ũgathiĩ kũgetha. Thaa ici tĩri nĩ wanogire. Gĩtũmi nĩ atĩ nĩ warĩmirwo mũno. Oh, ndũraheo kanya ga No menya tene warĩmaga haha, ũgatiga haha, ũgathiĩ harĩa, haha gaikara mĩaka ĩrĩ. Yes, yes. Ona mĩgũnda ya kũrĩma ũguo ndĩkwĩtũire. Gũti ndĩtũi mĩgũnda There's no ndĩtũire. space, kana Kĩrĩnyaga mwĩna mĩgũnda? Aca, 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 kũu gũtirĩ mĩgũnda. Thaa ici mĩgũnda nĩ yanyihire. Mĩgũnda nĩ yanyihire, no no ngwĩciria nĩ kũringana na ũrĩa andũ marongerereka. Tũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ. Arabu nĩwona consumption, nĩwona ũrĩa population ĩraingĩha. Noguo andũ mararĩa. Noguo andũ mararĩa. Noguo andũ mararĩa. Koguo ya na njĩra nguhĩ mũrĩmi. Arabu tene andũ nĩ mahotaga kuga mũmera fulani ũngĩũhandĩra hana no ũhote gũgakora mbia. Rĩu thaa ici production ĩra take place throughout the year. Gĩtũmi nĩ atĩ nĩ ũndũ wa kũringana na ũgĩ ũrĩa arĩmi menaguo kana kũringana na ũrĩa tũramathomithia. Mũrĩmi nĩ arahota gũ control, ũgakorwo nyanya ĩra run throughout the year. Oh, Kana ena- hihi ena mũmera bũthi ũngĩ. throughout. Ena bũthi throughout. Ah, na nĩ ekũhota kwendia. Ta rĩu nĩ njũĩ, of course, ndũ advice ũ diversify, ũrĩme nyanya anga wĩna ng'ombe kĩguo. Is it advisable nĩgetha rĩrĩ ona kũhota kũrĩha ta rĩu marũni maya rĩ, tuge ona tuge nyanya ĩngĩremwo nĩ gũ-perform ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, atĩ iria hihi nĩ gũgũteithĩrĩria ndũgũtuba mũno, nĩ mũ advisaga mũrĩmi eke maũndũ ta mau? Nĩ twĩkaga ũguo, tondũ o ũguo rauga nĩ wega kũ diversify risk ciaku. Na kũ diversify risk nĩ tũgakiuga ũgagĩkorwo kwĩna kaũndũ gaka ũreka mwena ũyũ, barĩa ũkĩrĩma nyanya, rĩngĩ kwĩ bandũ bangĩ ũrakĩrĩma mũcere, kwĩ bandũ bangĩ rĩngĩ ũgũkĩbanda mboga, na rĩngĩ okorwo nĩ ta ng'ombe ta ũguo ũrakiuga, nĩketha in case mwena ũmwe no ũkĩthiĩ ũgĩkore nĩ kũthũkire, ũgagĩkora rĩu mũndũ ũcio mwena ũyũ ũngĩ naguo nĩ ũgũkĩagĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ bado tũkoretwo tũgĩka nĩ ta arĩmi a nyanya, nĩ gũkĩmũ advice rĩngĩ agakorwo na nyanya rĩngĩ agakĩambĩrĩria gũketha mweri mũku, agacoka agagĩkorwo na ĩngĩ maybe ĩgagĩkorwo yumĩte ĩyo thutha, nĩketha ĩno ya mbere ona ĩngĩ ũke ĩkore gũtĩna mbeca, ĩno ĩngĩ ya mweri ũcio ũngĩ ũrũmĩrĩire ndũkuona rĩu nĩ ĩgagĩkorereria mbeca, ũguo nĩ ĩkũbota gũcokia barĩa arakĩbĩte mwena ũrĩa, na mũrĩmi ũcio ndekũthira. Ũndũ ũrĩa ũngĩ bado tũkoretwo tũgĩka no nĩ ũndũ wa kũma empower nĩ atĩ bado no tũramanyitithania na andũ ma insurance. Oh, ĩĩ, nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa kũgitĩra. Nĩ ũndũ wa kũgitĩra kĩrĩa ndagathiĩ hathara mũno. Nĩ ũndũ wa insurance. Insurance maita maingĩ rĩngĩ nĩ gũkũ gwitũ Kenya nĩ ikĩregaga kũrĩhwo ũhoro wa thoko, no bado gũkĩrwo mathĩna mangĩ magĩũkaga thĩinĩ wa mĩgũnda ta rĩu rĩmwe Nĩ kũrĩ insurance ira insure arĩmi? Ĩĩ, actually insurance ikuo ira insure nginya mĩmera, ũgakora ta rĩu gũkũ twanona ta rĩu kũbingo kwĩrĩga kura mũno. I think last year Nĩ ma. Mũndũ agokĩra agakora nyanya yake yothe nĩ ĩrakuirwo nĩ maĩ. Ĩkuirwo nĩ maĩ. Rĩu ndũkuona Nginya ngũkũ. Rĩu ndũkuona mũndũ ũcio Kana ena ng'ombe. insurance. Ndũkuona rĩu mũndũ ũcio ena insurance, Nĩgũcoka. Nĩ kuga atĩ insurance nĩ ĩgũkingĩrĩra na mũndũ ũcio nĩ ekũbota gũcokia barĩa arakĩrĩ ndagakĩthire ũguo. Koguo macio no maũndũ mamwe marĩa tũgĩkoretwo tũkĩ advise arĩmi gwĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndĩraigua tũkĩaria ũhoro wa challenge ĩrĩa nene mũno nĩ thoko. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩteithia mũrĩmi nĩ korwo metĩkĩra kũnyitana, makambĩrĩria ona gwĩka kĩndũ twĩtaga value addition. Na rĩu yeah. Na rĩu bau nĩbo tũgũgĩũkĩra ithuĩ ta financial institutions, mũngĩkorwo nĩ mũthondekete ngurubu na kana maybe a registered organization, na rĩngĩ mũgakĩnyitana mũkuga nĩ mũkwenda kũthondeka a final product ĩkũthiĩ to the end consumer. Rĩu no tũgĩũke na tũbote kũmũ finance na mbeca nĩgetha mũbote gũgĩka ũguo. Ta rĩu ũguo tũkwĩragwo nĩ Julius, rĩmwe kwĩ imera imwe ũthiaga ũgakora nyanya ingĩbĩte mũno. If farmers can come together na magĩciria ũrĩa mangĩbota kũvaria andi nyanya ĩyo yao na makĩthondeka indo ta tomato sauce, ndũkuona rĩu matingĩkorwo na mathĩna acio. No rĩu challenge ĩgakorwo nĩ mũrĩmi rĩngĩ ndakĩna information, na nĩkĩo ta rĩu tũbarĩrĩirie that Agitech Gĩthomo. Grand Expo nĩketha arĩmi magagĩũka, tondũ rĩu in Agitech Grand Expo mũrĩmi nĩ akabota kũ interact na kambuni icio ciothe, okorwo nĩ kambuni iria ingĩgũteithia na tũmacini tũtena goro mũno twa gwĩka value addition nĩ magagĩkorwo kũu. Ithuĩ ta financial institutions tũrĩkorwo kuo na to Mazao na Afya Sacco, koguo mũrĩmi nĩ arĩbota kũthikĩrĩria kũndũ kũingĩ kũingĩ agĩcagũre barĩa angĩka atĩ bekũigua ta baramũtwara wega. And alafu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ bado no arĩbota kũgĩa na kĩndũ twĩtaga market linkage, tondũ oka kũu nĩ arĩkora ataaramu ma mĩthemba yothe. Yeah. Okay, value addition nĩ kĩndũ kĩngĩteithia mũrĩmi mũno, especially I feel like mũrĩmi wa plants ĩtagwo ta mĩmera, tondũ wa iria nĩ kũrĩ ng'ombe, at least nĩ tũrona nĩ kũrĩ kambuni ciĩkaga ũguo, no mũrĩmi cirathondeka wa mayoghurt. mĩmera no ateithĩke mũno. No ateithĩke mũno mangĩnyitana, especially rĩu nĩ tuge ona reke tũheane mũhano wa maembe, tondũ kwĩ hĩndĩ maembe makoragwo me maingĩ. Hakuhĩ twĩthambe namo ya thubu, hakuhĩ nawe thubu wa iembe. No nĩ ũkũrora hena arĩmi makoragwo manyitanĩte, ũgakora nĩ mathondeka, nĩ mambĩrĩria gũ process kĩndũ ta juice, nĩ mambĩrĩria magakorwo mena cooling system atĩ iembe rĩu rĩa rĩa rĩagethwo no na no rĩikare rĩkwo canning. No rĩkwo canning. Arĩmi mangĩhota kũnyitana, no rĩu mũrĩmi aika na gũtirĩ thabarĩ. Ndangĩhota. Gũtirĩ. Because it's so much mbeca iria irabatarania, it's a lot. It is a lot, nĩ Na mbia hau nyingĩ na mũno. hau niho nyendaga kũria atĩrĩrĩ, hakinya nĩ policy cia bũrũri ũyũ rĩ, ũrĩa tũranyitĩrĩra Ta rĩu ngirigaca, rĩu tuge ministry, tondũ of course nĩ devolved, agriculture nĩ devolved. Nĩ devolved. No bado nĩ kĩrĩ nĩ ikiumaga kũrĩa national yũkĩte. Tũrega gũthondeka iganda ici nĩkĩ? Nona thirikari ĩngĩhota makorwo nĩ tuge kũndũ kũrĩa nĩ tuge ta rĩu kwĩna kĩganda kĩa kĩndũ ta nyanya, arĩmi makagetha nyanya ciao magatwara kũu, nyanya ĩyo ĩgekwo validation o ta ũguo Dennis ekugaga, magathondeka tomato. Tomato na indo iria ingĩ ciothe ingĩkiuma hau. Ingiuma hau. At least mũrĩmi nĩ ekũhota kuona umithio wa nĩ ekũhota kuona umithio wa ũrĩmi wake. Gĩtũmi nĩ atĩ mũrĩmi angĩrĩma nyanya acine, ekuma hau nona rĩu mbia ciake nĩ ciamba ciora. Ciamba ciora. Athiĩ aingĩrĩre mũmera ũngĩ. Rĩu ũgakora mũrĩmi no ta kĩrĩa no ta No gũthiriba. No gũthiriba arathiriba. Standard wise rĩ, tũhana atĩ hakinya nĩ kũrĩma? Tondũ nĩ njũĩ nĩ tũtũmaga indo na nja. Tondũ as much as nĩ kũrĩ kũ export, and standard itũ ĩtariĩ atĩa, na nĩ tũrakinya standard ĩrĩa yagĩrĩire? Tondũ maroiguaga anga waru cia Nyandarua anga itingĩtwarwo kũ mĩciria, anga rĩmwe nĩ ĩrekwo atĩa? Is it that maũndũ mau ma igũrũ kana Reke njuge atĩrĩrĩ, eta eta thĩinĩ wa mũrĩmi, yani nona level ya mũrĩmi, mũrĩmi nĩ ara play his best. Nĩ arageria. Nĩ arageria kwĩhũrithia, nĩ agũtungumania, akageria combine factor ici ciothe cia ũrĩmi na akahota gũ produce kĩrĩa kĩega. Kĩrĩa kĩega. No rĩu challenge ĩrĩa nene ĩrokĩra thĩinĩ wa thoko. No arĩmi nĩ marageria, arĩmi nĩ mageragia, nĩ Marageria. metungumanagia o kũigana. But the market, hau hena challenge nene But the mũno. market, hau nĩho kaingĩ kĩũria gĩũkagĩra. Gĩtombe tũikirie, tũrathiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ ũrĩmi na mũno makĩria access kũrĩ mbeca, gũkũra, mũrĩmi mũnini angĩhota atĩa gũkorwo akĩandandũka, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Koguo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, tũthiĩ na mbere na gwĩthomithia na tũmenye gĩthomo gĩkĩ kĩnene kĩ mũthenya ũrĩkũ. Ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, twacokia thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial *811*630#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ ngatho ũthiĩte na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo, ũrathiĩ na mbere na gwĩthomithia hamwe na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa, ngakuona, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mũragũri wa Wacira, ũkaiga nĩ wĩ thĩinĩ ũnerorera, na ũkaiga Julius Kamau among the best agronomists, thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jeff Campbell, kũrĩa mwena wa Dumberi, na mũndũ ũgwĩtwo John nawe kũrĩa mwena wa Masto, na Dan Mũkũrinũ wa Kĩandutu, na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ marerorera na mũno makĩria ona silent followers na arĩmi aitũ handũ marũma. Ona ithuĩ tũra aspire, tondũ rĩmwe no ũigue kaũndũ ũkorwo ũtuĩke motivated, uge, "Eh, ndigũtigwo na thutha." Na nĩ ugire ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na nĩguo na technology, tondũ kaingĩ ũrĩmi ũrĩa mũingĩ ndĩrona nĩ ũrĩmi wa kũrĩa, of course nĩ TikTok, ti andũ mena space nĩ ta ithuĩ komborete rĩu balcony ũgakĩeheria mĩtũngi. Ũkahanda thũkũma ciaku. Ũkahanda thũkũma. Angĩ nĩ ndĩrona nĩ marekĩrwo kĩndũ gĩtwo hydroponics kũrĩa, wĩtagwo atĩa, rooftop, ũkahandĩrwo tũnyanya twaku hau, ũkahandĩrwo kĩrĩa ũrahandĩrwo. Koguo I'm happy. Nĩ tũra embrace maũndũ maya, atĩ to nginya ũcoke mũhuko, na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Na hihi ona technology ĩteithĩrĩria atĩa, kana maũndũ ma digital mateithĩrĩria atĩa hakinya nĩ ũrĩmi? Kĩndũ kĩmwe kĩega mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo na information. And you see, technology kĩndũ kĩmwe ĩteithĩtie nakĩo nĩ atĩ nĩ ĩrahota gũgĩkinyanĩria ũhoro kana information nĩ ihenya. Na rĩu ũgakĩona because andũ arĩa aingĩ anini kana ethĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo me mĩtambo-inĩ ĩno ya ũkinyanĩria, nĩ marahota gũgĩkorwo makĩona maũndũ ũrĩa marathiĩ. Alafu ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩkiuga nĩ atĩ thaa ici technology no ĩteithĩrĩirie mũno, tondũ ta rĩu nĩ gũkĩte nginya na technology ona ya kũrora even the rĩera. Oh, no ũrore rĩera? Prediction nĩ ya ũkũhota rĩera. gũ-predict. Rĩu weather forecast nĩ ta mabutwo wĩra kana mekũrutithania wĩra hamwe? Mekũrutithania wĩra wĩra hamwe. Rĩu ũgakĩona nĩ ũndũ wa maũndũ macio, with technology now, ona mbere ya ũthiĩte mũgũnda nĩ ũrahota gũkĩmenya kana ũrĩa gũgũgĩkorwo gũkĩbiana na bau mbere, so ĩkahota gũgũteithĩrĩria, ndũgũkĩingĩra mũgũnda o ũguo ningĩ ũgĩcoke ũcine. Ũndũ ũrĩa ũngĩ technology ĩteithĩrĩirie naguo nĩ atĩ thikũ ici tũrarĩma ũrĩmi modern. Na nĩ wakĩona rĩu ũrĩmi modern, tuga ũndũ wa mbere no nginya ngarama yaku ĩgerie ĩcoke thĩ mũno nĩgetha ũhote gũthondeka baida. Tene ndonaga bingo ĩrĩa andũ mararĩmaga, especially arĩa marakĩrĩmaga na irrigations, maita maingĩ maratemaga mĩtaro, kona mũndũ okire kũbũra maĩ na bĩibũ. Thaa ici rĩu now we are using drips. Rĩu ũgakora drip nĩ ĩragũteithĩrĩria, ũndũ wa mbere nĩ wa save maĩ, and even the cost of labor will be low, tondũ ndũkũbatarania ũtinde ũkĩandĩka andũ aingĩ mũgũnda matinde makĩruta wĩra ũcio, no kũthiĩ ũkahingũrĩra valve harĩa na maĩ magakĩambĩrĩria kũbeo mũgũnda waku. Na rĩu nabo bau nĩbo bado financial institution irokĩra, because ta ithuĩ Mazao na Afya Sacco, we normally support that. Technology nĩ ĩthiĩte ũguo ĩgacenjia maũndũ nginya thikũ ici rĩu andũ nĩ matigĩte gũkua bombo na mĩgongo cia kũbubĩra. Ndũ? Bombo cia Bombo. kũbubĩra. Bombo, oh. Yeah, nĩ twahuagĩra bombo. Rĩu wamenya tene wakoraga mũrĩmi ena mbombo ya rita Aiga 20 atĩa. mũgongo. Ũgakora na Ya ningĩ yellow kwanja. Na ningĩ nĩ ĩraitwo, ũgakora mũrĩmi ahehire. No rĩu kwĩna macini njerũ cia kũhuhĩra. Ũgakora mũrĩmi ena kamacini kanini, nĩ aringĩria ndawa dramu-inĩ yake, ũgakora no baibũ arabatara o mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, mũndũ ũmwe wa kũgucia baibũ na ũmwe agĩthiĩ akĩhuhĩra. Yeah, koguo maũndũ nĩ mahũthĩte. Maũndũ nĩ mahũthĩte na njĩra nene mũno. Arabu ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ ona mũrĩmi nĩ tuge nĩ athiĩ nĩ identify thĩna thĩinĩ wa mũmera wake, aingĩra thĩinĩ wa internet nĩ ekũhota kũ-Google na nĩ ekũmenya thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ. Ta rĩu angĩona Kamau nĩ endagia ndawa ta rĩu ya Tuta Absoluta, nĩ tuge nĩ ndawa hihi ĩtagwo Hero Plus, nĩ ekũhota kũmĩona online. Reke njuge technology nĩ ĩteithĩtie mũno. Maũndũ nĩ mahũthĩte mũno. Ĩĩ. Na hihi ona hakinya nĩ technology no ĩteithie thoko ta rĩu digital, nyonaga andũ mendagia ta rĩu mũndũ Ĩĩ, na itũngũrũ itũngũrũ ĩ Kwĩna andũ mendagia, kwĩna andũ online. Kwĩna andũ mendagia online na nĩ ĩteithĩtie mũno. Mũno. Ũgakorwo nĩ tuge ta rĩu wĩ Nairobi ũkauga nĩ ndĩna gĩtũngũrũ. Ngoka ngoka mũthenya mũna. Ũkarogota, ĩĩ, ũkarogota onda, ũkarogota onda, na nĩ ĩteithĩtie mũno. Ta rĩu ona kwa ndaikaraga nonaga he ngari yokaga, ngwĩciria arĩ na mũgũnda, okaga kanĩrĩra waru, mboga. Ona rĩu no ithirio, no ithiũrũrũkaga. Mũkaumĩra na mũkagũra. Ĩgathiĩ ĩkĩhũraga honi. Yes. Na andũ nĩ magũraga na rĩti. Oh yes. Infrastructure tari atĩa, tondũ nĩ njũĩ nĩ bara citũ nĩ thondeke na otha, tondũ maũndũ mau mothe nĩ mamataga, no he arĩmi bado mara struggle na kumĩria indo ciao? Reke njuge mwena wa Kĩrĩnyaga. Inyuĩ bara nĩ mũrĩ Kĩrĩnyaga na Tũtingĩteta ũhoro tũtingĩaria wĩgiĩ cia bara. bara. Oh yes. Gĩtũmi atĩ ona kurĩte atĩa, mũrĩmi nĩ ekũhota kumĩria. Ndacerire kũu nginya andũ, yani ũrona mũciĩ wĩ haha, ĩno nĩ bara, especially Ĩno nĩ area bara. cia Barisho rĩ, koguo mwĩna bara. Kũu bara ciĩkuo, tũtingĩteta mũno ũhoro wĩgiĩ bara. Gĩtũmi nĩ atĩ mũrĩmi ona kũngiura atĩa kana bara ĩthũke atĩa, mũrĩmi nĩ ekũhota gũkinya product yake thĩinĩ wa thoko. Nĩ mũkũnjĩrĩte ũhoro wa kahũa na nĩ ngwenda tũkahutie, tondũ kaingĩ tũkĩrora tũrarora nyanya, twagweta nyanya, twagweta indo ici ingĩ imuvaga na ihenya, hoho na ndwani. By the way, ndĩciendete icio, icio ithiaga niĩ ingĩrĩma indo icio. Nĩ njega, nĩ njega, no nĩ Icio ate. Nĩ njega mũno no nĩ perishable. O nĩ perishable, ũngĩaga thoko nĩ igũthũka. Ũngĩaga thoko nĩ ũkũrĩa. Nĩ igũthũka. Nĩ ũgũthondeka thubu wa hoho. Ĩĩ. Anyway, ngwenda twarie ũhoro wa indo ici ingĩ ta kahũa, indo iteithagia especially gũtũma na nja. Ũrĩmi ũcio ũhana atĩa, na hihi mũndũ ũrenda kũrora ũrĩmi ũcio, mũrĩmi mũnini no ũmũtare arĩme indo ta icio? Nĩ tũkũmũtara, especially kabũa. Ũngĩrora mwena wa Kĩrĩnyaga ta ihinda rĩu rĩrarĩ kuo, nĩ ũkũrora wone mbeca iria marakĩrĩbirwo itirarĩ mbeca njũru, koguo irarĩ mbeca njega. Na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau mbere, ũndũ ũmwe ũrĩa rĩngĩ ũgĩteithĩrĩirie nĩ ũndũ arĩmi ma kabũa nĩ metĩkĩrire kũnyitana na makĩthondeka nyamũ twĩtaga society. So ũgagĩkora arĩmi acio, nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo mena society, ũndũ wa mbere nĩ megũkorwo na kĩndũ tugaga bargaining power. Koguo mathiĩ kwĩ mũgũri ũrĩa aramagũrĩra kabũa, tondũ nĩ gacokanĩrĩria, nĩ megũkĩbota kũmwĩra gaka gaitũ tũkwendia na mbeca fulani. And number two, no tũkĩonete through those societies amwe bado ona nĩ makĩambĩrĩirie gwĩka value addition. Nĩ ũkũthiĩ ũkore kũna society already mabotete gũtuma kabũa kao na magakabrand, gakĩingĩra thĩinĩ wa thoko. Koguo nĩ ũrĩmi mwega, ũrĩmi wa kabũa, and actually ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ thaa ici. Na nĩ wega mũndũ aingĩre. Na rĩu mũndũ angĩkĩambĩrĩria e mwanake mũnini no wega. Challenge nĩ ndĩragĩciria gĩũkagĩra ba mbeca, no rĩu nĩkĩo tũgĩkwo ithuĩ ta financial institution, nĩgetha tũkĩrore ũrĩa tũngĩbota kũmabe mbeca mũndũ akĩbote kwambĩrĩria ũboro ũcio. Na wagĩũka gwitũ no tũgũcira tũmenye how we can be able to finance that. Ngĩongerera ũhoro ngĩongerera ũhoro wĩgiĩ kahũa, ngĩona thaa ici mũndũ ũrĩa ũrenda kwambĩrĩria kũrĩma, ingĩmwĩra handa kahũa. For real? Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, Twambie na itina cigana? Nĩwona kahũa, especially wĩ ũngĩkorwo nĩ ũreciria kũhanda, kwĩna variety maita merĩ ma kahũa. Nĩ harĩ variety ĩtahĩaga na nĩ harĩ ĩhĩaga. Wanyita? Ingĩkwĩra handa variety ĩno ĩtarahĩa, ũngĩkorwo wĩna gakuota nĩgegũkua gatina itina 220 ĩyo, na thĩinĩ wa gĩtina nĩ ũgũtua kĩndũ kiro 10 nginya kiro 20 kũringana na ũrĩa ũgũthondeka. Na rĩu thaa ici kahũa karĩ ti karĩa ga tene. Ga tene. Karĩa wahandaga ũgeterera mĩaka 3, mĩaka 4. Ũngĩhanda kahũa ta rĩu, nĩ tuge wahanda kĩmera gĩkĩ gĩokia mweri wa 10, mwaka ũmwe na nuthu Nĩ ũgũkorwo ũkĩgetha kahũa gaku. No mũhaka ũgakorwo ũkĩgetha kahũa. Seriously? Ĩĩ, nĩ ũgakorwo ũkĩgetha Rĩu kahũa. Niĩ ndĩrawĩ kahũa kana avocado. Itwa, but can they coexist? Aca, no nginya no no ũhande. No ĩke rĩrĩ, no ĩke intercropping. Nĩ tuge sometimes ona kahũa nĩ gabataraga kĩruru. Oh yes, nĩ ũndũ wa riũa Ĩĩ, rĩmwe. no ũhande mũtĩ ũmwe hau, ũngĩ hau, ũngĩ hau, nĩ perform wega mũno. Ona makandamia kũu thĩinĩ no wĩkĩre. Oh, ĩ macadamia. Ĩ thoko na thoko kwanja, reke ngwĩre, hena indo igoro nĩ nuts. Nĩ nuts na nĩ njega mũno. Ta rĩu mwaka ũyũ kiro ĩragũragwo gatagatĩ ka Kĩ? ciringi 100 ya makandamia na 150. Kiro? Na mũtĩ ũmwe nĩ ũgũkũhe makĩria ma kiro 200. Ĩ macadamia maciaraga biũ. Makandi na arabu matirĩ thĩna mũingĩ wa Na maũndũ maingĩ. Matirĩ maũndũ maingĩ. Yani na njĩra nguhĩ, nona sometimes kũ maintain mũtĩ, nona nginya mũtĩ wa kahũa ndũrĩ mathĩna maingĩ ũgĩ compare na mĩmera ĩno ĩngĩ ya horticulture. Ĩĩ. So basically mũrĩmi o wothe, tondũ nĩ njũĩ tumĩte icigo itiganĩte, kĩrĩa kĩngĩ mere Kĩrĩnyaga kĩhota gũ struggle Kajiado kana kĩ, no mũrĩmi o wothe harĩa arĩ no ahote gũkorwo agĩteithĩka na kũhanda kĩrĩa arahanda as long as nĩ ena information. Exactly. Ena information. Ndĩreciria kĩndũ kĩrĩa mũrĩmi arabatarania no information, na nĩkĩo Na willingness ũmwe nĩ nginya kwenda. Willingness, ĩ, passion. Passion. Ta kwenda gũthoma mũno, yes. Angĩkorwo na passion ya ũhoro ũcio, na ndĩreciria passion nĩ ĩgĩcukumaga mũndũ nginya kwenda kũgather information ĩyo na gwĩka research nene makĩria. Na ta rĩu nĩ wega ta rĩu ciũngano ta icio twakĩthondeka, like the Agitech Grand Expo, andũ acio anini magagĩũka, nĩketha wona moka magakĩona maũndũ ũrĩa maragĩkwo, ona magakiuma kũu na ũgĩ, tondũ njugaga Rĩmwe mũndũ nĩ akoragwo na mwĩcirĩrie rĩngĩ wa gũkorwo ũkĩona taguo rĩngĩ ũguo ũreciria noguo kũngĩkĩka, no wona woka wathoma ũkona ũkagĩa ka idea kangĩ kageni ũtarakĩrĩ nako. Koguo rĩu wakanyitithania na karĩa gaku ũkona maũndũ nĩ magagĩrĩra makĩria. Na tondũ tũgagĩkorwo na ũrĩmi wa mĩthemba yothe ĩ, kuma ũhoro wa ndawa, ataaramu ma ndawa, ma mbegũ, ũrĩmi wa ng'ombe, ũrĩmi wa njũkĩ, ũrĩmi wa thamaki, ũrĩmi wa ngũkũ, maũndũ acio mothe magakorwo kuo. Nĩ wega mũrĩmi agagĩũka, I mean even mbeũ njĩthĩ ĩgagĩũka nĩgetha makĩgĩe na that information tondũ knowledge, information is power. Rita rĩrĩ mũratangĩte andũ aigana? Last year attendance yarĩ 25 to Arĩmi 30,000. 25,000. Ĩĩ. This year we are targeting over 50,000. Which counties irageria mũno hakinya nĩ ũrĩmi? Kana kĩcigo, ke tuge gĩcigo. Reke tuge gĩcigo kĩa Mount Kenya, ona Mombatha nĩ mokĩte. Oh, for real? Nginya Lamu kwarĩ na andũ aingĩ mũno. Reke tuge all over, reke tuge kuma county cia Naikuru, Laikipia. Laikipia Na nĩ Nyuki. mokĩte, Nanyuki, Nyĩrĩ. Kiambu, Kiambu. nĩ twokire, Kiambu twokire, marĩ kũu. marĩma. Kuo. Magũrire ndawa mũno. Ndamendeirie ndawa cia kahũa mũno. Oh, nĩ marĩma ka. At least tondũ Na Meru. Na Meru, oh. Na Meru nĩ mokire na rate nene mũno. Na ningĩenda gũ-congratulate andũ a Meru nĩ mendete gĩthomo mũno. Nĩ Oh, mokire really? mũno. Nĩ mokire? Mũno, mũno, mũno. Meru, of course, tukĩrĩ Meru, waigua Meru, waigua Mĩra. Sasa, Mĩra nĩ marĩma. kwĩna indo ciothe nginya kahũa na kĩrĩa. Ĩtaga no ũndũ njũrie kana marĩa mĩra mĩtheri. Sasa megũkĩrĩirie mũno. Nĩ mokire, nĩ mararĩma. Kwĩna indo Na kwĩ ciothe. rĩera rĩega. Rĩera rĩkuo rĩega Meru mũno. kwĩ rĩera rĩega. Okay. Kwĩna nginya nyanya, gĩtũngũrũ nĩ mararĩma mwena wa mwena ũrĩa wa Timau ũthiĩte ũguo nĩ mararĩma gĩtũngũrũ, kwĩna minji, kwĩna waru. Nĩ indo ciothe. Koguo mwaka ũyũ nĩ mũra target namba nene kũrĩ Nĩ ũguo. tũra target namba nene. Nĩ capacity mwĩnayo ya gũtũnyita ithuothe? Ya gũtũ hold ithuothe? Capacity twĩnayo. Kũrĩa Agitex Seedlings kũrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩgakorwo. Ndĩreciria we are talking over 10,000 acres. Oh, okay. Koguo rĩu tũragĩciria tũna capacity. Na no wega nginya mũrĩmi agagĩũka kona. We have demo plots huko kũrĩa andũ mabandĩte mĩmera already ĩgagĩkorwo kuo nĩgetha rĩu bwana Julius agĩkwĩra ũbũthĩre ndawa ĩno nĩ arakuonia wabũthĩra mũmera ũngĩmĩbũthĩra kũ mũmera waku ũgũikara na njĩra ĩno. Koguo we also have demo plots na capacity tunayo ya ku accommodate andũ acio mangĩ mothe. Alafu njuge bado to kũrĩma even farm machinery nĩ ngũigĩtue bwana Julius uga thĩna ũrĩa mũrĩmi enaguo rĩngĩ mũno sometimes nĩ kũ exploitwo nĩ broker. Na rĩngĩ nĩ exploitagwo nĩ broker tondũ rĩngĩ ona means cia gũkinyia kĩrĩa akethire thoko ndenacio. Rĩu tũgakorwo nginya na kambuni iria irakĩendia ngari. Nĩketha rĩu nĩgetha ũmenye turupa ĩrĩa njega ya kũgũra. Nĩgetha Turupa nĩcio ikuria nĩgetha raini. mũrĩmi akona atĩrĩrĩ. Kana four by four. Enda Mũrĩmi mũkambi. akona atĩrĩrĩ, nĩ maingĩrĩma wega hutie tũmirioni twakwa twĩrĩ tũtatũ ĩ. No hote kũgũra gakari gaka Nĩguo ĩno. na no hotage gwĩtwarĩra indo thoko. Na ngari njega tondũ kaingĩ Na ngari history njega. ya arĩmi nĩ makoragwo na ngari we. Aca ngari ĩrĩa nĩwona thaa ici ngari ĩrĩa njega ĩ Kĩrĩnyaga nĩ ya mũrĩmi. Kĩrĩnyaga nĩ you doing well, eh? Ũrĩmi wanyu Ngari ĩrĩa nĩũradu njega wega. nĩ ya mũrĩmi. Tũririkanie nĩ mũthenya ũrĩkũ? Nĩ kuma mweri 2, mweri 3 na mweri inya. 4, Mweri ũrĩkũ? mweri wa 10. October. October. Ũguo nĩgetha rĩu mũndũ ebange wega. Nĩgetha mũndũ Amenye ebange. ng'ombe ciake agatigĩra ũ. Mami ũngĩmwĩra, okay, rĩu ng'ombe ciakwa thikũ 3. Wega ũrĩa ũbone atĩ to nginya ũgĩũke thikũ icio ciothe 3. No ũke Koguo rĩu no ũke mũthenya ũmwe, wagĩũka ũkĩthome. Ũrĩa rĩngĩ wega gũgakorwo it's on a weekend. Gũgakorwo Nĩma. kũ Thursday, Friday na Saturday. Koguo rĩu no ũcagũre mũthenya ũmwe gatagatĩ ka mĩthenya 3, ũke ũthome. Na nĩketha ũkĩgĩre na ũgĩ ũcio. Ngwenda mũndũ atũhe namba ciake agĩtugagĩra ũhoro mathaa maitũ mathiaga na ihenya mũno. Nĩguo ndĩkĩmũrekererie mũcoke Kĩrĩnyaga. Yes. Niĩ njĩtagwo Julius Kamau. O ta ũrĩa ngugĩte ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rainbow. Twendagia ndawa cia ria, ndawa cia igunyũ na ndawa cia heho, ndawa iria njega, ndawa iria nginyanĩru na ndawa iria effective. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 578 333. 0 7 2 1 5 7 8 3 3 3. Okay. Yeah. Niguo. Haya, Mr. Dennis, haya namba kamera number 2. Thank you muno. O ta ũrĩa ngugĩte nani njĩtagwo Dennis Kinyua Mũrĩithi. Niĩ ndutagĩra kũrĩa Mazao na Afya Sacco ta Sacco administrator, na ũngĩgĩtũcerera kũu nĩ ũgũka tũrore ũrĩa tũngĩkĩbota gũgũ finance we ũrenda kũrĩma na rĩngĩ nĩ ũgĩkwamĩte nĩ ũndũ wa tũbeca. Nĩ tũrabeana mbeca itena njũbĩrĩra nene mũno kana ngombo itena njũbĩrĩra nene mũno, ũndũ atĩ waingĩra na thĩinĩ wa mũgũnda nĩ ũgũkĩbota kũthiĩ ũthũkũme kĩrĩa ũgũkĩthũkũma, ũtigio na kanyamũ kanini na ũkĩbote gũtũcokeria mbeca citũ. Namba itũ ya namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 687 237, 0713 687 237. Niguo. Na njuge nĩ thank you mũno. Asanteni. Nĩ twakena mũno mũno makĩria. Nĩ wega gũkorwo thaa ici ndakwĩra harĩa mũndũ arĩ rĩ, thaa ici ũkoragwo na namba ya andũ othe, wĩna rĩu ya roya ya bũrũri, rĩu nginya ndĩna ya agronomist. Wabatara Na ndĩna mũndũ wa sacco rĩu rĩ, nĩgetha ũrĩ mũndũ atua kũrĩma rĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ mũkinyanĩru. Mwakinya kũrĩa Kĩrĩnya mũkinye ngeithi citũ na mũkinyĩre oro hau na ũrĩmi ũgacĩre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Asante sana. Mũrori wa Kameme TV, reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Ririkana harĩa hothe ũrĩ mũrĩmi o ũrĩa othe ũreka, nĩ wega mũno kwĩyohithania na andũ marathomithania. Koguo ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria wa gĩthomo kĩu, no ũkorwo ũkĩaranĩria na ageni aitũ nĩgetha ũgatige ona angĩkorwo nĩ mũthenya ũmwe ũkahota gũkorwo ũkĩyoera kaũndũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩma ũrĩmi mũgacĩru. Njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, mohoro wa Ndũng'ũ nĩ ndamuona haha nĩgetha tũhe mohoro maitũ ma thaa 1, na nĩngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Ngai enda na tũkinyanĩria rĩ, tũtigakenera mũthenya wa rũciũ, no ũkĩgĩa na hwaĩ-inĩ mwega wĩna umithio nĩ irathimo cia Ngai. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tuesday, Tuesday bana, on the Gen Z Manifesto. Tunauliza, are you ready and willing to have a dialogue? The political class na religious leaders wanadai tuketi pamoja, tubonge, tuongee, lakini are you open for that arrangement? Alafu msisahau watu wangu, eh. Prezo alisema wale violent protesters, proof kwa miguu. Lakini kumbuka, kuna some guys wenye walishutiwa hawakuwa looters. I mean, kuna 12 year old alishutiwa kwa hao yao. So, with all that information, are you still willing and open for a dialogue? Hiyo yote ni Tuesday bana, from 7:30 to 9.